Thutha wa ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua gũtemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, mũingĩ nĩ ũhetwo mweke wa kũheana mawoni guothe bũrũri-inĩ igũrũ rĩa ndereti ĩno. Ambunge magĩtigĩra ikinya rĩao rĩa gũtetio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũkuruhania mũingĩ ũrĩa wathurire President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua. Mũnini wa president akoretwo agĩtĩtĩrithia athurirwo nĩ mũingĩ rungu rwa tigiti ũmwe na President William Ruto, na ũguo no mũhaka itemi rĩa mũingĩ rĩkuruhanio kũngĩgakinyanĩra atĩ nĩ ekũhagũrwo. Mũnini wa president akoretwo agĩtĩtĩrithia no mũingĩ ũngĩmũinũkia, na rĩu mũingĩ ũrĩ na mweke wa kũhe ambunge mwerekera Jumaa yũkĩte ya tarĩki 4 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa mawoni maya makonganio. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ wa icigo cia ũmbunge cia Kinangofu, Kĩbĩbĩri, Olkarau, Njororoko na Ndaragwa ũgacemania horo-inĩ ya CDF taũni-inĩ ya Olkalau kuga kana nĩ ũrenda mũnini wa president Rigathi Gachagua ainũke kana aca. Kauntĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩkoragwo na icigo 6 cia ũmbunge cia Tetu, Kieni, Mathira, Uthaya, Mũkũrwe-inĩ na Nyĩrĩ taũni, mũingĩ ũgacemania Nyĩrĩ Cultural Hall kũrekereria mũrũgamo wao. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa ĩkoragwo na icigo 4 cia ũmbunge, mũingĩ ũgacemania horo-inĩ ya CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central. Naguo mũingĩ wa icigo 7 cia kauntĩ ya Murang'a ũgacemania University-inĩ ya Murang'a kũrĩa makarekereria mawoni mao kana nĩ marenda mũnini wa president ahagũrwo kana aca. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Kiambu, mũingĩ wa icigo mbunge 12 ũgacemania horo-inĩ ya mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu. Mũingĩ ũhetwo mweke wa kũheana mũrũgamo wao kana nĩ ũretĩkanĩria na ambunge arĩa marenda kũinũkia mũnini wa president. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Nairobi, mũingĩ wa icigo mbunge 17 ũgacemania nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũheana mawoni. Mawoni ma mũingĩ merĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa ndereti ĩno, na kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo nĩ kuona ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgatwarithio na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.